Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Korwo nĩ ndĩranyitana na ithuĩ nĩ twarĩkia kũmũramũra ngathĩti rĩu twĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Overstone Properties Limited. Twĩ na mũtongoria kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Overstone Properties Limited. Nĩ inyuĩ mwamũbatithirie mũkĩmwĩta Beth wa Katutu, no marĩtwa make nĩ Beth Kimani. Eha nĩgetha aikare agĩtũmenyithagia nĩkĩ menakĩo, na tondu ka moko matheri tukumuhe kanya atutaririe wega kahora kiugo na kingi kiria menakio na ni atia tungihota kwigera na handu tondu kwiragwo ni mwaka wa hiti na wiragwo mwaka wa hiti nduhoyanagwo rigi. Niungire nguririe kiuria kiu ni kundumira ukundumira either ha kana YouTube channel itu Inooro TV nguririe kiuria kuri mugenera twi nake guku thini wa studio na rikana ringi ni memerekia murihire. Beth, good morning. Good morning to her. Kwana te kumele tuwe kaine. Gutari na uru. Nice to see you. Nice to see you. Ndakena muno ni gukuona. Karibu. Asante sana. Gakena muno nani ni gukuona. In fact ni turegaine ukahinda. But we thank God ni twacemania ringi. Niguo. Yes, na niti nakauru kule kwa Overstone ke mwatukiria. Kule kwa Overstone twamukiria thayo muingi na twamukiria gukorwo investors ni mukite na njira nene muno. Yes. Na ni jwita ruo ule turathi tuki tondu tirite mbere ni mwendangetie mwena faces nyingi ngo ni kundu mwendetie face mwega kinya face 10 ri hari kaundu muthomete ka nginya kiria kirendekana. Tuthomete maundu maingi muno tondu haria twambiriirie tiho turi tha ici ni tuthite tu improve ngwiraga o muthenya ona andu akwa ni ndimeraga every day make sure you learn something new. Kugo tuthomaga kaundu o muthenya na haria twari tukiambiriria tiho turi tha ici and we thank God for that. Riu ri ni ndu no kamoko mathini no ngwenda gukuria kiuria ni muthiangite faces nyingi we niki kiuki ni tundu turiku tu muthomete twigi horo wa nginya kiria andu marenda na uria andu maraigithia. Wa mbere itanamba gukura kiria andu marenda Bwana Njoroge ketambe tunyite muroreri witu geni. Yes. Na nyambe ndimageithie. Very good. Mwiroreri witu ni ndakugeithia haria hothe uri njitagwo Beth Kimani kuma kambuni ya Overstone Properties ndi murugamiriri munene wa wendia na Overstone Properties ni kambuni uikaine na wendia wa migunda na tuticenjetie offices citu turi o haria Green Spot Tower hau third floor room number 301. Ndakunyita ugeni uhe matu maku uhe ndagika ciaku 30 tukorwo tukiaraniria nawe nigetha ngoro ngigutariria indo njega kuria citigarire nawe ukuhetukwo ni indo iria ciku muthenya wa umuthi Bwana Njoroge ni ukuhetukwo ni kindu kiega muno. Koguo no nyende tu gukwihoya woe karamu na karatathi nigetha ndaririe kiria njukire nakio umuthi na nigetha kinya wandike prices na wandike kinya project icio haria ciri. Koguo wikare hau na nitucokagia ngatho muno ni kuya ndagika icio ciaku gwetikira gututhikiriria Bwana Njoroge. We don't take it for granted. Kuona mundu raikara thi agakwirorera kinya urikie ihinda riria ndinario haha onake ni akoragwo atutite oso ni tumutite muno na Ngai wa mwete atuike wa kumurathima muno. Wajira mutiri mwacenjia office kana namba mwacenjirie? Ona namba tuticenjetie namba itu ya thimu ni 0768 444 999. Cokera ringi ni undu wa mundu uria taima nona nyuma karamu na karatathi. Cokera ringi ni undu wa mundu uria wacaria karamu thaa ici na karatathi. 0768 444 999. Na ningena tondu kinya he customer mahura thimu Bwana Njoroge makanjira Bethi reke ngure namba yaku ya thimu ni iriku so kinya andu ingi ni makumame mastete tondu ni namba huthu muno 0768 444 999 na turi o haria Eastern Bypass Kamakis hau handu hetagwo Green Spot Tower. Na no wajirie mundu angiura ri no mumugire haria hothe agikorwo area. No tumuoe haria area ona ungingira Ruiru thiini uture wi Ruiru thiini kana wi Ruiru nja haria hothe ungikorwo ri ni tukaga na tugakuoya. Haya tariu ri ni njui woka ukuite biu kambe unjire atiriri ni ndironire ngiaragia na andu ri ndamenye kumbe andu ni mari guoya koguo mundu niretigira riri kuringana na covid ura yokire andu nimageire heka guoya kagire na andu mundu akiuga ni tamakanini hoya Ngai tu ngaigua ndina hakwa ni mukoretwo na andu maraiga uguo ringi na mundu ina mbia no guoya bado uri oho guoya uri oho na andu matire matiga guoya Bwana Njoroge no kira ngoda kwirora mwiroreri witu we ni waraigua guoya wi wika other people are investing. Koguo we uraigua guoya ri heka ndirigite kuga ha last time ngiuga atiriri tathikagiriria ina spirit yaku irakwira atia tondu ina spirit gutire hindi gakinye kuhenie yakwira ni kuma guthii kugura mugunda tiga gweterera ati ugia ati ni ngathi rucio kana ni ngathi muthenya ucio ngibethi agoka. Time is now. That is day haho project ria ndiraririria ri tetikira kuoya ikinya
to the next step no nako kaguoya gaka Bwana Njoroge ri koragwo ningi kari guoya ri kainũkĩria nyina gekagima kĩrĩa kĩngĩtũma andũ aya manine guoya nĩ atĩrĩrĩ woka kũrĩa kwa Overstone Properties itambĩte kũrehe mũgũnda haha Bwana Njoroge twambaga gwĩka due diligence ya mũgũnda koguo itambĩte tondũ mbeca iria tũigagĩrĩra mũgũnda kũrĩa kana mbeca tũgũraga mĩgũnda nacio ti ciringi igĩrĩ Bwana Njoroge koguo hĩndĩ ĩrĩa mwĩroreri wona nĩ njũkĩte haha na wa mbere ndinehitha ndoka nĩgetha ũnyone na ndehe project ũcio nĩ harĩa TV-inĩ na waciona rĩ twathiĩ mũgũnda rĩ ũthiĩ verify kana kĩrĩa ndehire rĩ nĩkĩo wona tũgakorwo nĩ twĩkĩte due diligence tũgeka search ciothe na twĩkaga search ithatũ Bwana Njoroge twĩkaga historical search tũgeka physical search na tũgeka official search tukagira kinya kũrĩa ground tugathiĩ tũgetha surveyor tondũ mũgũnda ndũngĩgũra ũtarĩ na surveyor nĩ gũthiĩ akarora coordinates na akarora mũgũnda ũyũ na title kana nĩ ciratwarana kuma hau nĩ tũthiaga kũrĩa kwa registry tukarora mũgũnda ũyũ rĩ umĩte ha ũkinyĩte ha mũgũnda ũyũ wĩna caution koguo tũtakinyĩte gũka haha mũroreri witũ na nĩkĩo tarũ hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte rĩ it's like a month ago tondũ ndokire haha ngĩrehe project na tũgacokeria Ngai ngatho mũno Bwana tondũ project icio ndarehire mũthenya ũcio tũkĩnina 2 days project icio nĩ ciathirĩte koguo no kinya nani ni take time andũ akwa no marenda ndĩmethere title na ni take time ya gwĩka due diligence ya mũgũnda ũrĩa ngũkorwo ngĩrehe tondũ mũgũnda ũrĩa ndĩrehaga ũkoragwo already in our name koguo na njĩra nguhĩ tarũ niĩ nĩgetha tondũ nĩngoka kũgũra kwanyu rĩ ũranjeheria mũrigo ni njuke wĩra thũkũme nawe ũrute wĩra ũcio wa gũthondekera gwatigĩra atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndĩroka kũgũra nĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩtheru na kĩndũ takorio kĩũria nĩ mũndũ ona watũra mĩaka igana kĩndũ kĩu wagũra ũmũthĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩaku na nĩ gĩaku nĩ ndarora ũrĩa ũracimara ndĩreciria wĩna kĩndũ wĩna ka deal ũmũthĩ ndĩna ka deal na nĩ tũ deal twega piũ nyambe ndarĩrie mũndũ ũrenda kuma ndakwĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999 namba ĩyo no ũmĩandĩke message namba ĩyo no ũmĩhũre na namba ĩyo no wandĩke message mwena ũrĩa wa WhatsApp most andũ arĩa menja wa bũrũri hena andũ maigithagia menja wa bũrũri ũngĩmĩandĩka message WhatsApp nĩ gũkorwo ngĩgũcokeria immediately ndauma haha koguo ũmũthĩ nĩ njũkire na project nĩ mũndũ ũrenda kuma ndĩna project ya manager ndĩna project ya makutano na ndĩna project ya kithioko project ya manager kĩnyandĩke rĩngĩ kahora wanjĩra makutano manager na kithioko makutano nĩ marĩa ma Mwea makutano ma Mwea manager na kithioko kwenda twanjie naku ngwenda twambĩrĩrie na manager koguo mũroreri witũ we ũrenda kuma manager nĩ ũrĩa twamba twaheo harĩa screen-inĩ ĩno nĩ manager na manager nona nĩ kũndũ gũthaka mũno nona nĩ kũndũ gwakĩtwo mũgũnda ũyũ rĩ wĩna thitima mĩena ĩrĩ mbere na thutha kũndũ gũkũ kwĩna neighbors tĩri wa gũkũ nĩ wakĩona ũrĩa ũhana nĩ tĩri mwega mũno wa kũrĩma mũgũnda guo mwenyewe Bwana Njoroge rĩ wĩihũrĩte maembe mĩtĩ ĩrĩa ũrona harĩa nĩ maembe nĩ maembe na mũgũnda ũcio rĩ nĩ wakwa na maembe mau haya ndagũra rĩ ndũkũnjĩtia maembe maembe ndĩrona mũtĩ ndũgũtemwo nĩ mũndũ we wagũra mũgũnda mũndũ ũkũhatika kwanja he kĩaki hau kĩihũrĩte maembe gĩothe we wagũra mũgũnda kinya maembe nĩ maku mũtĩ ũcio wa maembe nĩ waku kĩake kĩrĩ mbia cigana kĩa gĩkĩ Bwana Njoroge rĩ ndinangĩtie 50 by 100 na ũmũthĩ tondũ nĩ handũ hega mũno na kuma barabara nĩ 1.2 kilometer nĩ hakuhĩ nĩ handũ ha magũrũ nĩ handũ ha gũthiĩ magũrũ na andũ aingĩ moka tondũ ndĩ hekio ya ũnjũririe nĩ maũndũ marĩkũ ngoretwo ngĩthomaga nĩkĩ customer makoragwo makĩenda wa mbere nĩ njemanagia na andũ niĩ Bethi no nyende handũ ngũthiĩ gũcetwo handũ itagakuo nĩ nduthi tondũ rĩngĩ nĩ arĩ thĩna wa mahĩndĩ koguo haha kuma hau barabara kũingĩra hau mũgũnda-inĩ rĩ ũraingĩra magũrũ na ũgakinya gwaku CIS ndakwa ndinangĩti 50 by 100 na tũrendia na thogora wa ngiri magana matatũ ma 99 399,000 yes 399,000 ndona nĩ kũrakũra maembe nĩ ta njĩra ta nyenderia rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma okorwo nĩwe ũragũra rĩ ũngĩgũra nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ngũre rĩ wa mbere itambĩte kũgũra mũgũnda nyambaga ngĩenderia niĩ mwenyewe tondũ for one kĩndũ kĩrĩa ingĩũka gũkwenderia Bwana Njoroge mũbira nĩ ũgarũrũkaga no njĩre atĩrĩrĩ Bethi kũndũ gũkũ nĩ ndagwa ndenda tware mwana wakwa agaikare kũndũ kũrĩkũ agaikare kũndũ gũkũ koguo ithuĩ Overstone Properties kĩndũ tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno nĩ kũgũra kũndũ kwĩna ũtũũro ona kabanji karĩa itokĩte haha no njethe kĩndũ atĩ kĩndũ kĩrĩa ngũrehera mwĩroreri witũ they can bear me witness andũ arĩa mokĩte kwa Overstone tukamatwara mũgũnda kĩrĩa twatarĩria haha nĩkĩo makoraga mũgũnda tũkarehe mũgũnda wĩna maĩ mũgũnda wĩna thitima mũgũnda wĩna neighbors na mũgũnda accessible atĩ ona kurĩte kana gũtaurĩte hĩndĩ ciothe nĩ ũkũhota gũkinya mũgũnda-inĩ na kuma hau rĩ tũkĩendia mũgũnda very affordable na njugaga affordable ti kuga atĩ mũgũnda nĩ cheap
Asa. Tondagia mugunda very affordable. Mugunda ate Wanjikũ ena hau ri ne kuhota gwibanga na hote gwa kugura mugunda. Nguririkania muroreri witu namba itu ya thimu ni 0768 444 999 0768 444 999 kana utucerere hare Eastern Bypass hare ugithika Makis hau Green Sport Tower third floor room number 301 na manajari manajari Waje kereke ngitoma ngore kuma Nairobi gukinya Manajari ndikoni na ithaa rimwe kuma Thika gukinya Manajari nguhuthira ndagika 30 na kuma barabara ya rami haria nguigirwo ni ngari ri nguingira just 1.2 km na ni handu ingihota kuingira maguru kana njoe gatuthika nyingi mugunda ndona ni flat haya tajira atiriri kungenderia mundu eketia ukienderia mundu ri what do you think tondu kundu ri kurira gwika manager mundu angikatia kindu kiroge kana manager right now ona mundu wikore ni he family ukoraga muthuri araruta wira kuraihu na mutumia muigite guku Nairobi I don't see the need ya kuriha rent tondu kwina andu already kwina thitima na kwina mai koguo manager it's for immediate settlement gutare gwiciria rucio na kindu kingi kingituma bwana Njoroge ngwenderie manager hau mugunda uriri just less than a kilometer skuru we hau koguo wathi na ciana ciaku citiguthinika gwa guthoma thukuru iretwo atia thukuru iretwo Dela Dela comprehensive yes Dela comprehensive niwe gandu makamenyaga maundu ma tondu amenities ni tuma andu magure area riaku rihana atia area riaku ni very friendly na ni riera rega muno ni riera taria guku kia Burera warm na hindi ria kuraga ora kuraga guku ona kuno gukuraga ni gukuraga ndona kurakura maembe na niki kigikura ku kurakura maembe taru mugunda ndakura tha icu na maembe na kwina miti ya macungwa mugunda still na kwina miti ya ndimu na bebe taru hau mugunda oriri hau neighbor we hau ri ni arimite bebe tondu kwina mai na hena ungi we hau urimite mboga na karima nyeni koguo tiri wa kuria ri ni uragwitikiria gukorwo ukirima kindu giothe ungigua ni urenda kurima ni ukurima mwena uria wa manager tondu tiri wa manager na wa gukumbwa na Njoroge ri stire na ngurani haya njiguaga ati marori ma mithanga na kina kimageragira o area koguo ati gwaka ku no nyende kunyita riu kwanja riu aria tuguthie nao tondu site visit tuthiaga o muthenya koguo we hena andu ingi muno marakoretwo makinjuri horo wa manager wacererwo waremwo ni guka mugunda umuthi I'm 100% sure rucio gukakora mugunda ucio tigarite ni 10% wena broti nyingi ti nyingi haya tondu tuciendangitie so ti nyingi ndigaru haya kuma manager ri ni ukujite wena makutano ndina makutano no tukwamba guthikithioko tuthikithioko mwiroreri witu nguririkani hura thimu 0768 444 999 ugwenda tuthie manager na manager tuguthie o umuthi tuthiaga o muthenya tiga Sundays tuthia kwira Ngai ni thengio so tuingire kuria mwena wa Kithioko ri ndakwira mundu kuhetũkũ ni project cia umuthi ndiwe gwika atia nona mai thitima niyo no wamiona nona neighbors nona tiri uria wi mugunda ni uriku ni pure red soil na mugunda ni tukorwo tuongereire value tugekira fence na mugunda tugekira beacons mugunda akoko we very well beaconed na gatinangia barabara ya 9 meters na ni ucio ndi mugunda ndiraoni akinya ndrakuri kinya beacon icio bebe kwena marigo koguo kundu guku na kuo bwana Njoroge guthi guikara tondu ndakwa turihaga brought very affordable he mundu tangihota gukinya price ino ya mwena uyu wa manager no ne kuhota gukinya price ya mwena wa Kithioko also Kithioko hena andu makoretwo makinjira bethi nie miaka ria ndina yo ri ndirenda gutinda ngihurithio na guku barabara ni nduthi project ino ya Kithioko ndina project igiri cia mwena wa Kithioko project ya bereri dinageti 50 by 100 you're right na project ino ya bereri ni only 400 meters kuma barabara ya Thika Garissa highway. Ni hara mundu ahuha akihuni matatu gagwetera. Ona ngari uraisi wasikika bara hua. Wikarita kaigua hua. Kinya sikihora ho ni urasigua mugunda. Na no wakiona mugunda wina thitima, wina neighbors na wina mai. Na barabara ya kuingira mugunda o kuma hau bara kuingira hau mugunda ri. Hau ndo rabatara ati ona nduthi. Ona mwana gukimutuma nduka hau barabara hau barabara mi. Yes. Taka Julia guko niki mundu agikana mugunda wa Githioko. Mugunda ndi akura. Especially wi faraini. Wi faraini ri ni 400 meters. Na wi 400 meters ni kuga atiriri. Oria ona guthie iharo nya cia mubira ungenda taru arume tumenyata kiro na mubira no kiharo
kĩa mũbira wĩkĩre kĩmwe 2-3 nĩ handũ ũrona harĩa na harĩa tũraingĩrĩra mũgũnda ũcio rĩ nĩ shopping center ĩ hau koguo hena ũhũthũ shopping center ĩno ĩgũka ĩgucĩtie ikinya kinya mũgũnda-inĩ koguo mũgũnda ũyũ nĩ very prime in the near future koguo mũgũnda ũyũ no ũsettle immediately no ũige for speculation na still no ũgũre mũgũnda ũyũ ũkomborithie tondũ hau ndũngĩaga mũndũ wa gũkomborithia mũgũnda ũyũ haha ũrendia atĩa mũgũnda ũyũ rĩ ndĩrendia ngirigana rĩmwe rĩa 170,000 170k haya ĩno rĩ nĩ ũyũ wĩ bara-inĩ ũcio wĩ bara-inĩ nĩguo wĩ 400 meters na nĩguo tũrendia na thogora wa ngirigana rĩmwe rĩa 70 gũkũ nĩ gĩthiũko kũrĩa kũrĩ ma 50 na 40 the other day na rĩu ona next time tondũ na mĩgũnda thaa ici kũretwo na demand na supply ĩlo koguo mĩgũnda ĩgũthiĩ na mbere na kũgĩa goro o ũrĩa tũraikara we wikarĩte hau ũkaiga nĩnga invest next year na wĩna mbeca wigĩte taberi mũndũ ũrabanga gũthiĩ naye gĩthiũko no bado arĩ ona guoya mũndũ ũrĩa tũthiĩ kĩthioko rĩ ta hũra thimũ 0768 444 999 uge ũrenda ũcio wĩ 400 meters ũcio tũgũthiĩ ũmũthĩ ona rũciũ nĩ tũgathiĩ na mũthenya ũcio ũngĩ but ũmũthĩ I'm 100% sure ona andũ arĩa mokĩte last time no maige mokire twakinya mũgũnda matharanire mũgũnda ũcio gĩthira for one we nĩ wendaga mũndũ akamba gũthiĩ mũgũnda nyendaga ũkanga gũtwara mũgũnda nĩgetha ũtanaigĩrĩra ciringi yaku rĩ ũkorwo wĩ fully satisfied na kĩrĩa kĩngĩtũma mbona Njoroge mũgũnda ũyũ twathiĩ na clients kana ndatwara customer akwa matithia magetigithia mũgũnda ũyũ rĩ tondũ wa mbere ndakũra njethaga mũgũnda kũndũ kwĩna ũtũro kũndũ kũu kwĩna neighbor kwĩna maĩ kwĩna thitima nĩ accessible na barabara nĩ all weather road koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgiria kana ũngiuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ndĩrona reason ya kwaga gwĩka atĩa kwaga kũgũra na nĩ hinya mũno Overstone tũrehe project haha ĩtarĩ na thitima nĩ ngumu sana koguo mwĩroreri witũ we ũkwenda tũthiĩ kĩthioko ũcio wa 400 meters hũra thimũ 0768 444 999 na ũrĩa ũkaga tene nĩwe woya kamũgũnda karĩa karĩa gaikarĩte wega kĩũria Wanjĩra wĩna mĩgũnda ĩrĩ ndĩna mĩgũnda ĩrĩ kĩthioko koguo hena wa 400 meters hena ũngĩ wĩ 3 kilometers na ndũtiganĩte ũcio harĩa ũrĩ tũrathiĩ na mbere koguo nyambe ngũre wa 170 wa 170 wa 400 meters joke 400 meters kuma Thika Garissa highway ũcio ngere wĩ 3 kilometers donya kidogo ũtonye kidogo from Thika Garissa highway ona guo wĩna thitima na wĩna maĩ na tũtinangĩtie 50 by 100 no tũrendia na thogora wa ngirigana rĩmwe rĩa 149,000 no andũ kinyĩte ngirigana rĩmwe rĩa 50 koguo we ũkwenda tũthiĩ ũyũ wa 149 wa 3 kilometers nĩkĩo njĩrire mũroreri witũ oe karamu na karatathi nĩgetha andĩke kĩthioko nĩ project cigana nĩ 2 hena ĩyo ya 400 meters ya 170,000 hena ĩno ya 3 kilometers ya 149,000 na no ya 149,000 tũkanjia gũthiĩ rũciũ koguo mũndũ wothe wĩ interested na mwena ũcio wa kĩthioko ũke ũmũthĩ gũtwara ũcio wa 170 wa 400 meters ũcio wa 149 wa 3 kilometers tũgathiĩ rĩu kuma rũciũ na tũthiaga o mũthenya tiga o Sunday peke yake haya he kaũndũ ũratarĩria ta njĩra atĩrĩrĩ bata wa gwĩtĩkĩra ũguo kana gũtindĩkĩrĩria ũguo ũraiga mũndũ oke obici mũikare thĩ rĩ nĩkĩ mũndũ oka obici mũmwĩraga kĩrĩa kĩnyendaga mũndũ oke obici twambe tũikare nake rĩ nĩ tũikaraga nawe thĩ ũkanjĩra atĩrĩrĩ Beth ndĩna mbeca cigana ũna ndĩrenda mũgũnda wikarĩte ona ndĩrenda mũgũnda kuma barabara rĩ nĩ kilomita cigana ndĩrenda mũgũnda wĩna maĩ wĩna thitima kana akanjĩra kana yani nĩ nyenda kwamba gũthoma meciria maku what do you want nĩgetha menye kana ngũgũtwara kĩthioko kana ngũgũtwara mananja kana ngũgũtwara makutano okay agacoka customer nĩ nyenda gũka ofici aka make all the enquiries akanjũria Beth kambuni ĩno yaku nĩ registered can I see the papers haya wĩna title ya mũgũnda ũcio can I see it wanyita koguo customer akiuma hau athiĩ rĩu mũgũnda kuona ona mũgũnda rĩ rĩu eke maũndũ maya mangĩ mekagwo thutha wa kuona mũgũnda arĩkia maũndũ macio mothe tũgathiĩ na mbere haya phases icio mwendetie cia mbere twanathiĩ kũrĩa makutano rĩ mũneanĩte title ciayo thengiũ mũno na nĩ ngũriganĩirwo nyambe njĩre aigithia na eroreri aitũ Bwana Njoroge Inooro TV nĩ thengiũ mũno tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire haha twokire na phase 1 thaa ici ndarehe phase 14 and phase 15 ĩyo ya 400 meters nĩ phase 14 ĩyo ya 149,000 nĩ
phase 15 koguo title Bwana Njoroge ni turutite kuma phase 1 kinya phase 8 mundu wothe ugurite kuma phase 1 kinya phase 8 we utagirite title yaku ĩ ofisi na cio cingi cia kuma phase 9 guko gukinya phase 12 God willing early next month nigukorwo ngimanengera na nĩ mũtangathagira nĩ tumeraga na ona mahura thimu nĩ tumataragire na tukamera process haria tukinyite tondu Bwana Njoroge nĩ wona tau last time ndarehire project within 2 days project igithira koguo nĩ gukorwo ngietha title na ngorwo ngimethera mugunda ungi na mugunda no kinya ukorwo we very clean itaurehete haha koguo andu itu aria mutamukirite title cianyu si adawe nĩ guka ciukite haya koguo tuthiete manager na tugathie Githioko na Githioko wanjira wina migunda iri wa 170 na wa 149 na wacoka wanjira makutano uranyenderia manager ni 399 na uri ukuhetukwo ni manager umuthi rucio probability ya gukora mugunda ucio wiho ni 10%. Ha tuthie makutano na makutano farade yake yakirwo riu fiu riu ndungigwatia fara makutano ri makutano na migunda ndironeka Bwana Njoroge ketuonio mugunda ucio wa makutano nikuo guku makutano tugukinya haria Keno utige barabara ya guthimura nga tugire barabara ya guthie Nyeri tuthi turuge rwi rwa Sagana hau mbere niho hena kimuthiruko kinene tuingire makutano niguo ucio nona tiri guku ni mutune fi ona wanyitana guoko ri no kinya withambe na mai tondu ndirauma guoko ni tiri wa red soil mugundo ni ucio mugundo ni ndewongereire value ni twikirite fence na fence itu tuhakaga rangi wa blue and yellow na mugundo ni well beacon wina beacon tutinangitie brot cia 50 by 100 na tukaruta farfara ya 9 meters wide hende warehe makutano ri ndio ndio makiuga atiri ni kwega no thogora ni wathi iguru kidogo na rita riri njukire na special offer special ni special offer tondu for real mugundo ucio ndubati kuma mbeca icio na ni 50 by 100 imagine for today tondu mugundo uyu utigarite brot icho ithathatu peke yake turenda andu atandatu umuthi na ni wona brot yo ni pure red soil mugundo ucio ni tufencite kwina mai kwina thitima na ni kondo accessible twakinya haria makutano ri tukinyaga haria handu hetagwo VI twakinya VI tutige na barabara ya guthie Moya tugira na barabara ya guthie Karaba tugira na barabara ya guthie Karaba just few kilometers tukaingira na barabara ya hau ya Maram na barabara ga corrugation Wakalia tugathikinya handu hetagwo Wakalia na wakinya hau ri ni hakona billboard yandikitwo wega from there to Wakalia is just 2 kilometers ni handike na barabara yo thaa ici ni nime tondu barabara yo renda gwikirwo rami toima hau Wakalia twakinya ru Wakalia shopping center ri ona ndurani na kilomita 1 gukinya haria mugunda ucio ri na ndakwa ni special offer for today to ndrenda andu atandatu peke yake hura thimu 0768 444 999 tondu mugunda Bwana Njoroge just imagine makutano ma Moya Wakalia with only 349,000 Aya 349 349,000 totane ndona muradagia 550 560 600 andu makiuga ati bei yo iguru kidogo iguru na no magurire koguo we uga mugunda wina goro ndukugura we ni wotaragura other peoples are buying ndakwira 50 by 100 only 6 people for today 349,000 kire ndiro yo ni twitaga ndiro ni mundu aikana mugunda ucio kuma kutana mugunda ucio no usettle immediately ona mugunda hau next we na neighbor tondu barabara isawa guku cukuru cia public private cihurite kundu guku koguo na ciana ciaku wathi nacio nduguteseka na ungenda kinya mwana agerwo hau barabara hau mucie ni ngari iguka kinya hau tondu kinya kwina ngari cia cukuru na mugunda uyu no urime no urithie mahiu ona no hande mahuti ma ng'ombe tondu kina andu makiri na ng'ombe na guku no matiri na kwa gwika atia kwa kuhanda mahuti koguo mwiroreri witu we ungienda gututhie nawe muthenya wa umuthi makutano ni tuthia maita matatu SMS na manager tuthia na maita matatu muthenya tondu kuma hau office guthie makutano ni 1 hour tuko tukinyita makutano yes koguo hani handu mundu angiruta wira na indukage Nairobi comfortably handu wa kuriha nyumba ngiri 30 Nairobi Bwana Njoroge ri na ni urahuthira kuma haria urauma bado no urahuthira fare ya guthie wira ri ngiri data dosis pay wina kakari gaku wi kana osis pay ukoya kaka tondu kuya ngari o hau VI oera ngari hau VI iguka express
kinya Nairobi na kuinuka hwaini gukuiga o hau VI winuke gwaku na ciana mutumia waku ikare very comfortable ciana ciaku cikare environment ni njega ati wekire oreka no kuinukia mutu nyeni cihanditwo hau nja gitunguru kienja yani that ka feeling he kaundu mundu aiguaga wega by the agikara gwake nona he tukwaragia hana kama utwara na undu ciuma ngatheti-ini ati andu ni maracaria handu mundu angiguaga ni hake uhoro wa rent ni uragia andu muno ni uragia andu tondu tariu na tuge nyumba no rihaga ngiri 5 wina ngiri 3 nyumba no uga kuhingirwo kana guthagutherwo murango no urarenja na hindi ciothe wikinya wina ku barabara ukora wakinya athuri marathi na ku bara makiaragiria hwai tondu ena ngiri 3 muthenya wa kuriha rent ni ukinyire arafu reke ngure gutiri andu me matharau tondu ena nyumba amwe ona ni makambaga gwitira ngeti-ini Nina kaja horo cio kwa gikiro gikuburi kingi ni kana goka ahingura murango kana guthagutha murango uria araria ri kinya ucio wi iguru kana ucio ni iba waku ni aramenya ni rent utarihite hindira weta andu gwaku tondu no akijana ni moka office tondu ngikoendetie face gakinya 10 na kindu ri ni interactete na andu aingi muno uiguaga niki maracaria wa mbere macaragia mugunda handu accessible Bwana Njoroge tondu na mugunda no ukigure handu wenderio mugunda raithi kana wenderio mugunda goro no mugunda ucio kuingira kurite nduri na access ya kuingira gwaku koguo ni methaga handu accessible kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina tiri andu mangihota kurima na handu mundu angihota gutwara family yake handu hena security atano ngithio mutho wakire mutumia waku na ciana ciaku umatige kuguthini ugethe mutu na guku kungi wa matiga kuu andu akumesa na koguo uhoro wa andu kwenda kuigithia ru ni ukinyite kuri andu ni mamenyete bata andu ni mamenyete bata kuigithia Bwana Njoroge na mundu taraigithia Bwana Njoroge uguo ndakwira ri ni ukaga ku regret baadaye na tajira tiri niki ndra one hendo ngeno wanjirie na nge notice kaundu kau kwendu magurie phase 1 na athiete agurite office na karehe andu ake by the way ndina client agurite kuma phase 1 kinya thaa ici face turari face 13 ona thaa ici ni njui ni anjindora face ni njui already ni ahurite thimu ozo ranigaga ni ndagura mugunda na ndokite kinya kuona mugunda hari uri tondu already ena trust na ithuĩ agurite kuma face 1 tukamuhe title icio ciothe na gacoka kona Overstone uria twaragia titheru Bwana Njoroge na namba undu ingienda kwira muroreri witu ria makoragwo na guoya Overstone mundu uri woka Overstone agakureketwo double allocation ya kwandikire message hau hatujawaifanya double allocation tondu ni tukoragwo tukirora na kumenyerera muigithia tondu uyu raigithia umuthi Bwana Njoroge no woka kinya rucio aigithia na no woguthia ndehere arata na andu ao othe koguo horo wa double allocation ucio gutire hindi tugeka na tutirete weka ndikani namba ya thimu tucoke kuguothe twathie kahora kandaria ni undu wa mundu uria wendaga summary kwenda matenda story nyingi na summary muroreri witu thengio muno nguririkani uhure thimu 0768 444 0768 andu aria matendete kwaria muno no unyandikire message unjire kwenda ngutware mugunda uriku na kinya andu aria me mwena wa diaspora Bwana Njoroge ona we wi wira-ini we urengienda kunyandikira message mwena wa WhatsApp andika message WhatsApp unjire Beth I'm interested na mugunda wa Manaja Makutano kana Kithioko ningugutariria wiha kana unjire ona hau mwena wa WhatsApp ukwenda tuthie site visit na site visit tuthiaga o muthenya tiga o Sunday thiaga o muthenya na Kithioko tari umuthi ni tugucererwo hani tondu no kinya andu tugeterera andu aria marakihariria moke tuthie no kuma rucio tukuraga office-ini thaa 3:30 tugithie mwena wa Kithioko we kwenda tuthie Makutano na Manaja ni tuthia kinya maita 3 ina day koguo we much welcome tuhurire thimu 0768 444 kana tucererwo office-ini citu cia Eastern Bypass Kamakis hau handu hetagwo Green Spot third floor room number 301 twambira na project yuma mwena wa Manaja na Manaja ndakura kuma barabara-ini na 1.2 km na brought is totinangetio 50 by 100 tukindi na thogora wa 399 kagoti ni hanini murutare wathi Manaja mundu tare wathi Manaja ri tugukinya haria Keno andu ingi ni moi Keno twakinya Keno tutigane na barabara ya Muranga tuthio na barabara iyo ya guthii Nyeri tukinya handu hetagwo Makuyu twakinya Makuyu ri Teachers College ni tuhetuke Teachers College o hau mbere hanini tutigukinya Kabiti igatagate wa Kabiti na Sagana yes okay ni ndanyita igatagate wa Kabiti na Sagana tukinya handu hetagwo Kitini Kitini hau Kitini ri tugira na barabara iyo tukinye tauni haria ona wi haha highway yo mionaga etagwo Kayole hairege matunda barabara-ini ri haria kure gatauni kana mundu nage kure muno ri haria uguo na tauni iyo toima tauni iyo ri turathi next shopping center
tutigokinya kinya manaja biũ tugukinya hau the next shopping center kuma ri hau shopping center yo niyo turaingira 1.2 kilometers na niyo turendia na thogora wa 399,000 kuma hau twathie mwena wa Kithioko ndakwetwo na project igere project ya mbere ni 400 meters from Thika Garissa highway turendia na thogora wa ngirigana rimwe ria 70 na wenge ni 3 kilometers from Thika Garissa highway tukendia na thogora wa ngirigana rimwe ria 49 na o mothe niguo ngutwara andu acio a 400 meters ya 170,000 kuma rucio ri niguo twako tugithie wenge ya 149,000 ndacoka ndagutwara mwena wa Makutano ndakora mwena wa Makutano ma moya haria wakalia turendia na thogora wa 349 na ni 50 by 100 hora thimu 0768 444 999 na tuthia site visit eo njokere o muthenya na ni free of charge. Yes. Leo ndio tuhe parting shot mathaa maitu ni mathira. Thank you. Nyambe njira mwiroreri witũ nĩ thengio mũno nĩ kũhe ndagĩka icio na gũthikĩrĩria ngwĩre we ũgũka kũrĩa kwa Overstone you'll never regret hũra thimũ yo ũmũthĩ ũke tũthiĩ mũgũnda na ndakwĩra mwena wa manaja probability ya gukora mũgũnda ũcio rũciũ 10% ona ũcio wa 400 meters wa haria mwena wa Kithioko 170 nĩ ndiretĩkia ũmũthĩ mũgũnda ũcio bwana Njoroge tũkũrara tũninite koguo tũhũrĩre thimũ 0768 444 999 kana tũcerere haria ofici-inĩ citũ Green Sport Tower 3rd floor room number 301 na ngũre nĩ thengio mũno kũrĩa ũgũtinda wega no tũngĩmunyaka na tugakwira atiriri ni tukena muno hindi mukuigithia na ithuĩ hindi muka mugatangathithia na ithuĩ twakena na muthi na mbere na gukirutia ni wira na ithuĩ. Asante. Ucio ni mundu gwitwo Beth Kimani no mwite Beth wa Katutu na egukite haha eta murugamiriri wa wonjoria thini wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Overstone Properties Limited na uma umemerekia murihire ekaturikiria hau nigetha ndimutige mundu gwitwo Kamau Akangetha na mundu gwitwo Njoki wa Gatohi. Njoki wa Gatohi ni wakuma kuria kuritwo engineer niwe municipal manager ukenda mundu megi uhoro wa uteti na utongoria uregarira guku bururi-ini ni ndaimiria mbere yakwa kendigira Kamau nake aimirie yake tindia wega urori maguku mie ta Njoroge wa Githinji.